ya The Standard rauga gũtirĩ na gĩkindĩrio rĩngĩ rĩu kũrĩa thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Kũratuĩka maũndũ ti mega nĩ tondũ rĩu nĩ gũkĩrĩ na marĩtana marĩa makoretwo magĩkĩka kwa ihinda rĩrĩ. Andũ amwe arĩa marĩ thirikari-inĩ makiuga rĩu president nĩ ekũbatara kuoya mũcarica wake ũhiũrio na akorwo akĩrutũrũra ona atongoria amwe arĩa makĩrĩ nao. Rĩu kũratuĩka ona deputy president Rigathĩ Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria onao no maikanĩirie mĩario na kũhingũra kamũkebe karĩa keragwo gakoragwo na igunyũ itangĩenda kuoneka. Nĩ ta marathambia nyũmba yao mbere ya andũ nguo ciao cia thĩiniĩ, na mũmbunge wa Gatũndũ rĩ ndakĩrĩ hau gatagatĩ. Ta ringua mĩario ĩ haha, nĩ ũkuona David Ndii, ũyũ nĩ mũtari wa president wa maũndũ megiĩ ũhoro wa economy na mbeca rĩ, arauga atĩrĩ, ithuĩ rĩ tũreka ũndũ ũrĩa tũreciririe nĩguo mwega, akorwo tiguo rĩ, too bad. Niĩ ndigwĩciria nĩ njĩtĩkĩtie ateti, ona ndiĩtĩkĩtie thirikari rĩu, koguo rĩ ha kũthomera haha na Gĩthũngũ, you are a sucker. Angĩkorwo we nĩ wĩtĩkĩtie thirikari rĩ, nĩ haku. Niĩ ũrĩa ndĩraugire noguo ngũhinyĩrĩria. Ũyũ rĩu nĩ karware. Moses Kuria nĩ ambe aingatwo, na nginyagia atari aya na gĩkundi kĩrĩa kĩhetwo wĩra wa gũtara president ũhoro wa mbeca nĩ kĩambe kĩharaganio. Nĩ ndakora Moses Kuria akauga atĩrĩrĩ, nyone ndĩrarirwo hau nĩ amba nĩ arware hau atĩ anga nĩ ndaria Na mĩario. Mũnene wake rĩu, mũnene wake ndoĩkaine kana nĩ Rĩgathĩ kana nĩ Mũcaria master. Ngai mwathani. Nĩ mĩario yakwa ndĩrakĩrĩ mĩega ĩ, ĩronekana ĩna ũtũrĩka mũingĩ mũno. Ũcio nĩ Moses Kuria ũraugire ũguo, wona ti kũhoya arahoire ũreke, nĩ kuga arauga nĩ arerirwo. Ĩĩ, nĩ arerirwo. Rigathĩ nake auga atĩa? Rĩgathĩ aroiga atĩrĩrĩ, mũkĩarĩria Akenya mahinda-inĩ maya mena mathĩna rĩ, korwoi na kĩharĩro, mũmahe gĩtĩo na mũkorwo mwĩnyihĩtie ma. Inyuĩ mũhetwo ũigĩrĩrĩki nĩ mũgathe, mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ andũ ahoreri na mwarĩrĩrie na mũkorwo mũgĩetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa bũrũri. Mĩario ĩno ya Rĩgathĩ yokire o kuma hĩndĩ ĩrĩa oimire bũrũri-inĩ wa Colombia akĩandĩka ndũmĩrĩri nene kũrĩa mũtambo-inĩ wa Twitter. Nake Moses Kuria nĩ andĩkire message kũrĩa mũtambo-inĩ wa Twitter kana X na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, "Insecurities is going to kill you," na agĩcoka agĩtharisha. Rĩu ndĩkaine kana nĩ Rĩgathĩ eraga kana nĩ nakũ. Ngathĩti ciothe nĩ ciandĩkĩte ngucanio gatagatĩ ka Rĩgathĩ na Mheshimiwa Moses Kuria arĩa marĩ thirikari-inĩ ya mũgathe William Ruto. Tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ.